page 22 he cibũ mwaganu ekatia cibũ uyu anyitĩtwo nĩ ndũ cibũ menye cibũ nĩ wagĩ gũkorwo akĩrora watho ya wakwa cibũ nĩ athũka ũyũ cibũ nĩ mwaganu cibũ wa itũra rĩretwo Konoin in Bomet County cibũ na kĩraũni arakorirwo akĩagania kairitu ka mĩaka 15 ngari-inĩ thĩinĩ in his car thaa 2 cia ũtukũ koguo ambĩte akauna watho wa curfew gacoka akoya kairitu ka mĩaka 15 gatarĩ na ũgĩ gatarĩ karakinyia mĩaka ĩrĩa ya gwĩtĩkĩra kana kũrega agakaganĩria ngari-inĩ rĩu nĩ ihĩtia kwanja nĩ ta mahĩtia mana mwana ena ihĩtia rĩa mathaa ma curfew mwana kwagania mwana mwana kwanja rĩu haha nĩho ekũritũhĩrwo na nĩ mũabithaa wa ena kĩraũni yani ararutire uniform ya thirikari mwiroreri hura mbica ĩno ũyũ nĩ cibũ aruta uniform ya thirikari aruta ngũbia ya thirikari aruta burana ya thirikari chati ya thirikari mũbuto wa thirikari ĩyo ngĩndikana nĩ ya thirikari aranjia gwĩka maũndũ moru kũrĩ mwana ngari-inĩ kwanja rĩu ona ngari ĩgĩaga nĩ ndirũ na nuksi sister hana na ati cibũ ũyũ rĩ cibũ aratũmĩtwo akaenforce watho wa curfew arona tũirĩtu tũkĩhĩtũka arahuria kamwe aragatonyia mũtoka-inĩ cibũ mkwagana wa itũra rĩa Konoin kũrĩa Bomet County cibũ nĩ yagana nĩ mũnyite ta thoma story ĩno chief arrested ekũnyitwo nĩ ũguo nĩ mũnyite na nĩ arekire nĩ kũnyitwo akiri uru muno go cibũ ũcio nake kũhana atĩa kũnyita mwana cibũ wa Konoin bure kabisa Bomet ena uniform cia thirikari no menyeru ena kĩraũni na no ihũthũ arahũthĩria kĩraũni kũhaũra mwana ũcio we kujapa unaenda wapi nĩ athũka ũcio